Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:18 maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo niguo Ngai endaga ethiini wa Kristo Jesu. Nyitanira na ithue tariki 3 mweri wa 10 mwaka-ini uyu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Chathaini kwambiriria thinashara nginya haria Ngai agatuhotithia. Tugatongorio ni our Bishop John Githire. Nayo theme ya mahoya maya igakorwo ari gucokia ngatho tukira Ngai ni thengio ni undu wa gutwarana na ithuĩ nginya hau mwaka uyu ukinyite. Oroho ni tugakorwo tukiamukira giathi kia Mwathani ni amu Jesu ni atwirire twamukagire kaingi nigetha tumuririkanage. Nyitanira na ithuĩ ngoro ciuhĩirwo ni ngatho tumuinire na tumwambararie watheru. Ona korwo ngia ndinyakagwo na utari ni muigireri wendo wa mutheni na mwari wa gitonga neta kwihumba kiratu kinene gugukira no ne demokia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo na nikio riu turakurehera matiruka tikaire tukaukanyu niki mukoragwo mwito fauti ugu na nigukinyaga yegaku nikieka ndukara negeneria andu araku maundu maingi ati ndarehete ari yakwa gwetha wira ni ukuhota wira pio turari na mwanaki ongi guku na ni araturakaririe muno nikio turamufitanirie koguo unjirio wega ndakwirira ni ukuhota wira undu wa muico muci uyu wakwa wina iritu na ni airitu amuruthi ndikwenda kuigua mkate nayo kusema kweli siagi bata wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already ni umeletea kikaa hivi ni o mwambiririo wana cihanda thaa 2 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV ni kuga na gwika. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro undu umwe na Theophilus TV riakwa ni Wanjiru wa Wainaina na ni riakwa ni Muciri wa Mwangi na iruta timu ya mohoro ma Murata wa Ngai TV tugigwitira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria tukoragwo namo Friday ya mbere ya o mweri. Mahoya maya magakorwo mari ma tariki 3 mweri naguo ni wa 10 kuria Theophilus Church Chathaini Ngomongo na thimu igakorwo ari gucokia ngatho oro undu umwe tukirianira giathi nitwakunyita ugeni kuria mahoya maya magakorwo magitongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri kwambiriria thinashara cia rucini o guthie na mbere ni ugekinyia ko tondu nitugakorwo tugwetereire oka hamwe tuthathagie tugoce na tucokerie Ngai ngatho amu irathimo ciothe ciumaga kuri we ni ugoka tugwatanire hamwe ndukanatire. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na ni ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. O mwaka hananya thiaga
gutwarira mwana Samueli gakuo. Ota uria Hana athiaga kigongona-inĩ gũtwarĩra mwana wake gakuo, ona ithuĩ mũrata wa Ngai TV hamwe na Theophilus TV hamwe na Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra our monthly prayers, na nĩcio igakorwo mweri 3 wa 10 mwaka oro ũyũ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginyagia mathaa marĩa Ngai agatũteithia. Mahoya maya twĩtĩirwo nĩ Bishop John Gĩthire. Ũngĩgoka nĩ tũgacokia ngatho, tũthathaiye hamwe na twĩre Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Thimi ya mũthenya ũcio nĩ gũcokia ngatho, na oho nĩ tũkarĩanĩra gĩathĩ. Ĩtĩkĩra gũgoka. Niĩ njĩtagwo Sube. Okania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na unyonekanire ndagwĩtia security ĩrĩa njega yumanaga na kũrĩwe, tondũ nĩyo tũbatarĩte ithuĩ tũrĩ andũ aku. Kĩgongona gĩkĩ kĩbatarĩte security, niĩ batarĩte security hamwe na nyũmba yakwa nĩ tondũ wa ũgoci waku. Tukĩruta wĩra ũyũ reke tũgũteithie na tũkũgocithie Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa Facebook, othe twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia aitũ, athuri aitũ, ciana citũ, nĩ thengio Ngai. Twahoya gũtongorio nĩwe bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, kĩgongona-inĩ, reke tũtongorio nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmuona. Ndĩramũmicĩte mũno, ndinahota kũingĩra rũcinĩ, no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku, tondũ wĩra wa Ngai nĩwe wĩbangagĩra. Inyuĩ mũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na mũnjĩra rĩrĩa twĩrĩgaine, tondũ ndĩrona ta harĩ ihinda inene. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa kũmenyera ũndũ na kũmenyerana, ũndũ ũcio nĩ ũiguaga ũnyoteire ũndũ ũrĩa ũmenyerete gwĩka. No ndikoretwo ndĩ na ũru, naguo wĩra ũyũ wa Ngai no mũingĩ, na no wega kũruta. Kiumia kĩa mũico-inĩ tũkĩingĩra monthly prayers, ndiahotire gũkorwo ngĩingĩra mathaa mothe kana mahinda mothe kana thikũ ciothe, no Ngai witũ no mwĩhokeku,
no ndaiguaga no ndĩramũmiss. Kwanja ndahatĩrĩrio nĩ bills mũno ngoiga andũ akwa nĩ makirire, Mwathani arogocwo. Nĩngũthekaga mũthenya wa ũmũthĩ ngĩririkana kana kamicaga nyina rĩrĩa kahũta. Kangĩigua nĩ kahũta mũno na kanyota mũno, nĩ kaiguaga nĩ ka miss mũciari. No nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ona maũndũ moma na maritũha kwa Ngai witũ nĩ kũhũthũ, tondũ Ngai ũyũ nĩwe mwene maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo amenyereire, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo ahotanĩire. Mwathani arogocwo. Agnes Kimani tiga gũthekerera. Rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũmicaga andũ nĩ ũndũ wa na nĩ nyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ. Tũmbiru tũngĩritũha mũno rĩ, anga nĩ ngũthiĩ kuona my people. No Ngai akanduta kũmwĩhoka, Ngai akanduta kũmweterera, na Ngai akanduta gũkindĩria na gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo ngoretwo ndĩna thayũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũkoretwo wĩ mbere itũ. Nĩ twarĩ na ũtungata wa Mandela Players, Ngai agĩtũhotanĩra mũno. Ũguo ndĩna ũndũ ũratũma ngoce Ngai mũno. Nĩ twarĩ na ũtungata wa Pastor Monica, na Ngai witũ agĩtũhotanĩra mũno. Ũguo rĩu twetereire ũhoro wa kĩũngano, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra, tũtigũtigithĩria. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu he andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ona we aria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, andũ matige kũhenio na kũhĩngĩcwo. Mũndũ wa kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ wa kwĩyendera na mũndũ ũtataũkĩtwo. Ũguo ngamũcokeria ngatho mũno inyuothe nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Ngai, na mũtikanae kũnoga na ndũkanae kũigua ruo ũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndũkanae kũigua thĩna. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matikoragwo marĩ aitũ, no tondũ nĩ wĩiguaga mũgambo wa Ngai na ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ndũgatuĩke wa kũrĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Andũ aingĩ matikoragwo marĩete, no tondũ nĩ meriragĩria Ngai, Ngai no amatharaga nĩ tondũ wa hinya wake. Andũ aingĩ matikoragwo marĩ amũre, no we tondũ nĩ wĩamũrĩire Ngai, Ngai aga confirm ũndũ ũcio na ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ũguo ngacokia ngatho cia mwanya na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkũhũthĩra we, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na angĩ nĩ marĩirio na iroto na cioneki na maũndũ matiganĩte, na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩroto, ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩoneki. Nĩ ndĩramenya Theophilus TV ĩna thĩna kuma ya hakwa arĩa mamĩhakĩte matimĩtigithĩirie. Matiratũma kĩithi, gũtirĩ wĩra wakwa mũnyite mĩgwate. Tiga no mbembe makometie gathanjĩ-rĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩ mũnyite mĩgwate. Wĩra waku Ngai nĩguo mũnyite mĩgwate, niĩ ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Na tũgagĩtũmĩrwo bills iria twagĩrĩire kũrĩha nĩgetha atĩ irekio, anga bindio itikore, anga macini itigagĩthũke. We hatirĩ macini yagĩthirĩ haha kana Wangarĩ, ciothe nĩ inyuĩ mũheanĩte na ngoro theru, na nĩ mũkũheana ingĩ cia goro inyuĩ. Hatirĩ kĩndũ gitũ kĩnyite, no wĩra wa Ngai nĩguo nyitĩte. Na he kiugo twathomete,
mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai ndanyihanyihagirwo. Bwana asifiwe sana. Na he mutumia murahurire thimu arathekerera aranjira urathi uria ngoretwo ngiratha ukoretwo uyu wa kigongona na andu a kigongona. Uguo nawe nduri nja ya unabii uria wikuo, na ngakira Ngai ni thengi tondu andu ni marataukwo na ni tukuruta wira, ni kiambiriria kia wira, na munyiti wa icembe ria ng'ombe rikirima akururitie murao agĩrĩirwo nĩ kũrĩma kĩhinyio ategũtigia icigo itarĩ nĩme. Bwana asifiwe sana. Kũrĩma kĩhũrĩte thimũ makanjĩra hey, ũkũrĩha ngiri cigana ona ngiri magana maigana thiĩ ũige gwaku thitoo sitalipa. Thiĩ ũige gwaku thitoo. Niĩ tũcati twakwa ndororire wa ndĩropu ndona tũrĩ oho, ona twĩ tũkũrũ haha andũ aitũ tũgakorwo twĩ tũthirathiru haha rĩ hatirĩ ona kamwe korĩte. Bwana asifiwe sana. Tuthogithio na twakorwo twĩ na karima haha mbere kĩara-inĩ gĩkĩ kĩnene twĩho tuothe. Bwana asifiwe sana. Na twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na thũ nĩ ciarahũkĩte, nĩ tũkũ-intimidate na njĩra nyingĩ, no mũtikae gwĩtigĩra kana kũrwo nĩ hinya kana gũthangania. Na tikuga atĩ mbara ĩno yathira atĩ tũhurũke mwaka ningĩ yũke ĩngĩ, itiĩtigithĩria. Rĩu nĩ tũmie mĩtwe mũndũ wa kũmia mũtwe omie mũtwe, na tũbara tũngĩ tũngĩaga andũ matingĩũkĩra, no nĩ wega kũmĩkaga cuma nĩ weka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, tigai kũmaka, na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV mũtikorwo nĩ hinya, tondũ ti atĩ nĩ kũrĩha tũtarĩhĩte, ti atĩ nĩ atĩ twĩna thirĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mothe makoragwo me ma gũtĩithia Ngai, no matingĩtũma nyinamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona rĩrĩa itahotete kwĩgũrĩra kamũgate ga ciringi 5, ndirĩ ndainamĩrĩra mũndũ nĩ tondũ wa thĩna. Ũguo ndirĩ mũndũ, tiga rĩu mũndũ ona thamaki ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mwĩharĩrie kwaga kũinamĩrĩrwo na mwĩharĩrie kwaga gũtĩo. Moridekai ndatĩire Hamani atĩ tondũ nĩ amũboss. Na gĩkuũ kĩa Hamani gĩtiathondeketwo nĩ Moridekai, nĩ mwĩtĩo wake wamũragire. Bwana asifiwe sana. Hinya ũcio andũ marona ta menaguo matirĩ naguo. Ũhoti ũyũ andũ marona ta menaguo matirĩ naguo. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrĩ ũhoti wĩtagwo Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ twĩ matukũ-inĩ ma mũico. Wanyota, wakorwo na tũmaĩ hakuhĩ ũgakunda, wakorwo na gacoda hakuhĩ ũgakunda. Bwana asifiwe sana. Wahũta, wakorwo na gakimo na gatarĩ nyamũ karĩa ũkehũnĩra we na ũkehorerera na ũgeterera Ngai eke ũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaigua maandĩko macio nĩ twaheo nĩ Wanjiru wa Njahĩ. Taika ikũrũkia hanini tũririkane maandĩko macio me thĩinĩ wa Timotheo. Second Timothy, ndũnatũhe nĩ Second Timothy cigana Wanjiru witũ, na Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩnyenda kũrora kana nĩ tũrabuata kana nĩ tũratwarana ũndũ ũmwe nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ũguo ngacokia ngatho mũno
na ngatĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai atũhotanĩire naguo, nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo, na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ 2 Timothy twĩre namba cia gũtara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Second Timothy 2:11 nĩ ndona nĩ twaheo ĩngĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo we mwana wakwa rĩ, gĩaga na hinya na ũndũ wa wega ũrĩa umanaga gwĩ Kristo Jesu. Nĩguo ĩyo 2 Timothy 2:1. Ngai witũ amũrathime mũno Wanjirũ wa Njahi na Gertrude Priscilla, na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe, tondũ nĩ maitũ tũtĩithie Ngai namo. Paulo nĩ kwariaragĩria mwana wake Timotheo, na inyuĩ reke njuge thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai twĩ ciana cia kĩgongona, na Ngai nĩ andeithĩtie mũno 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 na kũhe ciana njathĩki. Ciana ici ciakwa nĩ njathĩki na nĩ njigua Ngai mũno, na nĩ andũ makoragwo matĩĩte Ngai mũno. Thĩinĩ wa 2 Timothy ĩno nĩ 1 Timothy 11. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake, na tũngĩthikĩrĩria rĩ nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake. Ĩndĩ tũngĩmũkana rĩ, onake aya gũtũkana na ithuĩ. Tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũũraga arĩ o mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana we ũrĩa atariĩ. Ndũngĩhota gwĩcenjia ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twarĩtie ũhoro wa atĩ Ngai ti muohe. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũraini ga 8. Mwathani arogocwo. Rĩu kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire mũtumia mwanjĩre atĩrĩrĩ, we mũtungatĩri wakwa, ndirakũhũrĩra ndĩ bũrũri wa UK, no ndagũkwĩra ũthome kiugo gĩ thĩinĩ wa Timotheo 2 mũraini wa 8. Ngĩmwĩra kĩrĩkĩo tũrathomete Jambo Radio mũthenya ũngĩ, akĩnjĩra gĩtiarĩ gitũ, kĩarĩ gĩaku. Na nĩ atumia arĩa maragia wega magagũthekia, ũkera Ngai nĩ thengi. Atĩ tũra ũririkanaga Jesu Kristo we ũrĩa wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Rĩu mũtumia ũcio agĩkĩnjokia maandĩko-inĩ akĩnjĩra, maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩaria rĩ, nĩ nyonaga mangĩona ti maitũ nĩ maku. Ndĩratheka ndĩramwa Ngai nĩ thengio, na tondũ nĩwe ũkoragwo ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno, na njugaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnyumagĩrĩrio na niĩ, gĩgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, gĩgekĩra ngoro yaku hinya, nĩgetha nawe warora na waigua ũkona na ũgataũkwo, ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩhunjio kĩa haijakwo kĩohwo Ngai akĩrĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra atĩrĩ, we wĩ mũnabii mũnene mũno, nĩ nyonete wĩ mũnabii mũnene mũno, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtoĩ, Ngai ti muohe. Ndagũcokia maandĩko-inĩ mũnabii wa Ngai, nĩguo mũtumia ũcio aranjĩrire, na aranjĩra nĩ egũgĩũka na agĩkinya Kenya nĩ egũkĩnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ũcio nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Ũguo nĩngenaga nĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩraga, tondũ nĩ mũnyitaga, nĩ mũtaũkagwo.
hari mutumia umwe wi Canada uranjirire kungituka atahoeire kana ona angitua kuma nyumba ataturitie maru akaririkania Ngai utungata uria Ngai ahete atindaga atari na thayu ageria kuriria karemu na tigwitua uhoro ucio niguo tondu kuri andu ingi muno mataukagwo ni utungata na njira ndito muno na mataukwo ni utungata mamenya uria utari na uria hana marugamaga mwanya-ini muno ithenya-ini ria ndungata cia Ngai makarugama mwanya-ini ithenya-ini ria Ngai uria uri hoti. Bwana asifiwe sana. Uhoro uria turahunjia mutigeterere thayu naguo, mutigeterere gikeno naguo. Bwana asifiwe sana. Kwa hindi mwe ndathekereirwo muno ni Pastor Monica TV yo ihakitwo uguo we kimwira Monica isi ti TV iria andu meteaga nacio hati kindu gia gwitia nakio. Ici ni indo cia gutumwo tore maruini uthaithaga Ngai tondu Saitani ni murarake. Ndenda gukuririkania uhoro ucio tondu uroimire kuri inyui andu a Ngai. Ngiririkanio ni waritie no kuiga Ngai ti muohe, ni waritie no kuiga nona wera kimakio niki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kuri andu mariirio ni Ngai uhoro wa macini ici ni ndigithire wandu guri ndirakenogia niki ni ahatire wira wa kwaria na ithe witu inu kaigwo cio ni Ngai waria ukirai riu murute wira amkeni. Ngai witu ni mwihokeku tondu Ngai ria turaria uhoro wake ti muohe. Korwo kiugo giki turakiaria riu thutha ni gwi comfort no tondu turakiaria mbere ni unabii urio kuhinga andu aingi makionagira na andu aingi Ngai akareka mataukwo na mamenye na andu aingi Ngai akamariria na cioneki na iroto na Ngai arohingura njira cianyu cia iroto na cioneki. Ngai arohingura na tiroto cia kuma kusimu cia spiritual wife na spiritual husband ni iroto cia wira wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ni wiritwo ni uiguite ika uria Ngai aragwatha. Rugama mwanya-ini uria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ati uhoro wa Ngai ti muohe. Ni mutumia ucio ni arathekiri na tareke ngwire ni muhuthikaga muno ni Ngai ona gwaka ngoro ino yakwa na kumiririkania niwe waigite undu muna, niwe waigite undu muna, niwe waigire undu muna. Uguo ndu ucio wikika ni uraturamenya niwe waririe uhoro wa undu muna bururi-ini, niwe waririe uhoro wa undu muna. Bwana asifiwe sana. Matura-ini niwe waririe uhoro wa undu muna mikire-ini ya maundu. Uguo ri uyu aranjira ona uyu ri ni waigite kiugo kia Ngai gitiohagwo, acio makiohete ri gitiohagwo kiugo kia Ngai ukoiga haya na ndona kindu kiega ta ukirwa mbara ukimenyaga wina andu arui ukimenya andu acio ni akiugo ati mundu ucio ndungimuhingisa araguthomithia kiugo kamuthikiririo kaigwa mundu ucio na kiugo kia Ngai. Mundu ucio ena uhoro no cio uhoro ri niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ucio uhoro ri niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ekujaragiria na ni twacio uhoro ucio ndaririkana ndi kigongona-ini. Ngai ekujaragiria uhoro wa thito
nderwo thito iria tuigite indo citu ti ciothe tuigite turi ni ndonyerere na njira cia mithemba miingi. Ngai andeithia kuhoera thito citu, Ngai andeithia kuhoera makumbi maitu, Ngai andeithia kuhoera nginya na bengi citu, akaunti-ini citu. Ngai anjira thito cia andu akwa ni ciihitiirwo, thito cia andu akwa kuria maigaga gia kuria na gia kunyua ni njihitire. Na ndera mundu ndamwira thiku ici ti thiku cia guthii ukiriaga na njira, ti thiku cia guthii ukinyuaga na njira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ri indi uhoro wa Ngai ti muohe, kirira kia Ngai witu ti kiohe, Ngai we mwenyewe ti muohe. Amen. Ngai we mwenyewe ti muohe, kirira giake ti kiohe, kigo kia Ngai ti kiohe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo wira uria turaruta wa Ngai, Ngai ucio ti muohe, kigo giake ti kiohe, hinya wa Ngai witu ni muingi. Ati kuria makumbi kuria andu amaigite ngano yao, kuria andu amaigite irio ciao ni gukuingirirwo, ni kuingirira ni thu. Uhoro ucio ni uhoro muritu, no ni tugwitikia kwi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akuguria maundu mothe, ona kanitha no muingirire ni thu. Gertrude Priscilla, no Ngai akunjaragiria uhoro wa material things. Ni kuranaga Ngai akinjariria undu wa kiroho no uhoro wa material things. Na materials ni cia andu a Ngai, ni cia andu a Ngai. Na ndona kindu kiuru ta makumbi ma Muisiraeli manyitetwo migwate, tondu Mufilisti endaga kuinamirirwo ni Muisiraeli. Uguo Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire. Reke tuthome thiini wa 2 Timothy 2 kamuraini ga 8 na ga 9. Tura uririkanaga Jesu Kristo, we wariukire akiuma kuri aria aku na ari wa ruciaro rwa Daudi, o ta uria kuonanagio ni uhoro uria mwega nduirehunjagia. Uhoro ucio ri niguo nduire nyariragirwo o nginya ngaya kuohwo ta ndi mugeri ngero. Indi uhoro wa Ngai ti muohe. Ni twanyitanira ariu na rithe witu, uhoro wa Ngai witu ti muohe. Tondu wa uguo ri ngiragiriria maundu mothe ni undu wa andu aria athure, nigetha onao makahonokio na uhonokio uria umaga gwi Kristo Jesu, na magie na riri uria utagathira. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ni tondu ona wanyu gwiciria kana ni kuria turiaga irio cia kiroho, tondu riu mundu wothe araikara te mumaku na taretigira
Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire riu ni mugimarite ona makumbi maginainio riu ni ugimarite na niĩ nĩ njũĩ no wĩtirie ng'aragu ya thikũ 2-3 no wĩtirie. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mehokeke wĩra-inĩ wa Ngai. Ndukareke Saitani akũhunjĩrie, to Saitani nĩ ekũhunjĩria andũ ihunjio itiganĩte, no we tondũ matũ maku tũmendithĩtie kũigua o kiugo kĩa Ngai, reke tũigue kiugo kĩa Ngai. Matũ maku to tũmendithĩtie kũigua o mũgambo wa Ngai, ona makwa ndĩramendithio kũigua mũgambo wa Ngai, reke maigue mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 10 reke tũcokere ga 9 nĩgetha ũnyite ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Amen. Taingĩra kamũra-inĩ ga 10 tondũ wa ũguo rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Maũndũ mangĩ no nginya onaniĩ ngirĩrĩrie nĩ tondũ waku, tondũ we wĩ mwamũre. Maũndũ mangĩ no nginya tũgerere, ruo rũngĩ no nginya tũgerere, ngakua ruo rwakwa na rwaku, waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa andũ arĩa amũre, we wĩ mwamũre na we wĩ mũthure nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia ũmwe ũthekirie mũno ahũrĩte thimũ akĩnjĩra, Bishop, niĩ ndenda kumbũrĩra thimũ-inĩ, watũhe maguta mũthenya wa Friday marĩa ndagũrĩte ndiramekĩrire karatathi. Sunday no ngawanyonire kanitha? Aca. Ngimacokia kũrĩa ndamarutĩte. Return to the sender. Na ndathire ngĩmaikia box-inĩ igĩragwo hau ya gũikia indo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraigua ndohoka. Ndĩrona andũ mewĩtĩkio tofauti na mĩkĩre ya maũndũ tofauti, no ndinagĩkomenti mũno ũhoro-inĩ ũcio. Laini 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake. Nĩkĩ gĩaku gĩkuĩte nĩgetha ũhote kumbũra na uge wĩ mũhonoku? Nĩ kũrĩ waganu ũkuĩte thĩinĩ waku, ũmaraya nĩ ũkuĩte, merirĩria ma mwĩrĩ nĩ makuĩte, ũhahami wa indo nĩ ũkuĩte. Ũguo nĩ ũgatũrania hamwe na Jesu. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo nĩ ũrehokeka na kiugo kĩa Ngai, no kehokeka kũgitĩra mwĩrĩ wa Kristo, no kehokeka kũhingia uge wa Kristo, ũgacoka ũgakorwo nĩ wakuire hamwe nake, tondũ we akuire agĩkua mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩra ũyũ nĩ mũgarũre, andũ nĩ mahunjĩirio ihunjio ingĩ, no nĩ twathomire na ngĩkwĩra ihinda nĩ ikinyu tũcoke mĩciĩ-inĩ. Na tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa makĩria wa Ngai no kĩngenia mũno. Ona nĩ gwitũ ndakorire nĩ ndĩrabatara gũcoka, nĩ tondũ wa andũ amwe me mitandao-inĩ, first cousins. Bwana asifiwe sana. Kiuga haya,
ona niguo njugire muthee mutumia ucio nake nionete haraihu uguo uhoro wa Ngai twenda kuhotana ni twinyihie twathike hatigakorwo hari mwe tangihutio ni urathi na hari mwe ngihutio ni urathi twerana ni gucoka icagini ni gucoka icagini twerana ni guthii kuheranira ni guthii kuheranira twerana ni guthii kumera matigane na Ngai nyene ni guthii kumera ona nikakorwo ndiho ndigetwe special. Bwana asifiwe sana. Nidikanaga he pastor mwe twaturaga nake muthenya umwe wa mithenya tukirugirwo cai handu twari akijira atiriri kimwera tucokie ngatho ni tondu wa cai akijira we ni umite revo-ini iyo ya kuhoyagira irio na kuhoyagira cai. Bwana asifiwe sana. Ngimuri atuiga atia pastor ai ithi twakurirwo mahoya-ini haiya ugu tutibati kuhoyagira kindu na watu tibati gucokia ngatho akijuria ciaki ngatho ni ciaki wi uracokia na ni heirwo cai atigirwo hau angethetie ahukite kanua akinyitwo ni stroke yari njuru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndugũkwo ciugo ici tĩthuĩ tũrĩ agima. Ngĩmwĩra no tũkĩgimare kũrĩ mwene muoyo, no tũkĩgimare kũrĩ mwene ũhonokio, atĩ gũtuĩke niĩ ndirĩ level-inĩ ya kũnyiha, ndĩ level-inĩ ya kwĩyambararia, atĩ nduĩke niĩ ndirĩ level-inĩ ya gũturia maru, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ level-inĩ ya gũturia maru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũguo tiguo, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ wa Ngai, na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Na ngĩmũkania, no ngĩmũkania hau nĩ ahũkĩte kanua. Rekei twĩhokeke wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Rekei twĩhokeke ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Rekei twĩhokeke na wona twehokeka ariũ na ithe witũ rĩ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩ. Bwana asifiwe sana. Wona twehokeka rĩ, ona mĩĩrĩ ĩno twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩario itũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩkĩre itũ ya maũndũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo. Bwana asifiwe sana. Na tũtũre tũririkanaga atĩ Mwathani Jesu Kristo nĩ gũkua akuire na akĩriũka nĩ tondũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Jesu Kristo twaragia ũhoro wake ti mũndũ wa gũthakĩrwo. Twaikaraga nake Ndondora phase 3, tũtikarire ciumia igĩrĩ, rĩu ndimenyaga ũrĩa athire tondũ nĩ ndagĩcokire ngĩrutwo level-inĩ ya Ndondora ngĩtwarwo level-inĩ ya Zimmerman. Ngai witũ nĩ Ngai wa riri. Ngĩrutwo Gacingũrũmu-inĩ ngĩtwarwo Double Zimmerman, ona ndirĩ mũndũ iteraga, nĩ ndathamĩra Zimmerman, na harĩa ndathamĩire nĩho twambĩrĩirie kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra Ngai haha ndoka nĩ ndaiganĩra handĩra kĩgongona, noguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Ndicokaga kũmenya athire naku, no nĩ ndiũria, nĩnjũgĩte nĩ ngũria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũũraga wĩ mwĩhokeku
alafu ndungihota gwikana uria utari tari we ni wiwe magiriti gatua ni wiwe tiga gwikara uria utari ikara uria uri kiugo-ini kia Ngai ikara uria uri uhonokio-ini no iwe ni mwandirito teni ndigicenjio ni mundu na ndigicenjio ni mbeca. Bwana asifiwe sana. To ndingĩtĩkĩra cini control. Ngai witũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. We nĩ mũthingu ndangĩhota gwĩkana ũthingu-inĩ. We nĩ mũtheru ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũtheru ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Uguo uyu tutukitie na tumite thutha ndukae gutangwo ni undu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ amũrĩithie na ndũgekane ũrĩa ũtariĩ. Gwĩkana ũrĩa ũtariĩ rĩ tiga kuga ndũĩ mwathani, ugani nĩ njũĩ mwathani na nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na niwe nyumburaga. We no gata kuria kumbura Ngai ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngitangatha na ngianĩrĩra ahunjia aine nyĩmbo cia kũgoca mwathani andũ a Ngai mwerwo mwĩrire Ngai nĩaroka kũrĩ inyuĩ. No aini atatu mahũrire thimũ makĩrira na kĩnyũrũri. Rĩu tondũ rĩu tũgire twĩrire twahoya gũkĩ haro mũndũ wa Ngai nĩ mũini fulani ndakĩhoya gũkĩrira nĩ nderira rĩu. Ngĩmwĩra ndũkanyũrũrie na ndũkanyũrũrie Ngai ũrĩa nyendete. Ngĩmwĩra Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Akirenga thimũ akĩhũra rĩngĩ akĩnjĩra nĩ sorry mũno ndekera. Ngĩmwĩra ati nĩ ũhĩtĩirie thiĩ ũhoe mũhera kũrĩ Ngai mwene muoyo na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia ũngĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩ ndĩroka njatha-inĩ. Ĩĩ nĩ ndĩroka kumbũrĩra. Kũnyumbũrĩra kĩ? Ugire twĩrire. Agĩũka akĩnjĩra ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũngĩagana twaganĩre mĩtĩ igũrũ no tũkona Ngai. Nĩguo kanitha wao meragwo. Nĩ bishop wao. Ngĩmũria ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũcite kĩ ndaũigua. Akĩnjĩra nĩ ngũgwĩkĩra clip cigana ũna ũthikĩrĩrie. Rĩu ndarigwo kana ngũrũmĩra bishop we kana bishop witũ, tondũ ũyũ anderete andũ angĩ ti aciari aku a kĩroho. Tigaga igwĩtaga andũ othe aciari a kĩroho tondũ thomaga kanitha kwao, tondũ angĩ nĩ irima rĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Yesu nĩwe mũciari waku wa kĩroho. Ngĩmwĩra ũcio nĩ mũciari waku wa gĩkuũ kĩa mawagano. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũrutani mũhĩtanu. No Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake na tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. Inyuĩ na mwaga kwĩhokeka Ngai atũraga arĩ o mwĩhokeku. Twaga kwĩhokeka, ndaga kwĩhokeka niĩ ũyũ Ngai ndĩraria ũhoro wake atũraga e mwĩhokeku.
nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara ũthingu-inĩ, Ngai ũyũ egũtũũra ũthingu-inĩ. Waga gũikara wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai ũyũ arĩ ũtugi-inĩ wake na tha-inĩ ciake. We mwene atũũraga arĩ o mwĩhokeku. We mwene nĩ atũũragia ũthingu na ũtheru. Na we mwene nĩ wĩ ũhoro ũrĩa wa ma. No ũhoro warĩ mbere, tondũ ũhoro warĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũyũ Ngai ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũigue na ũnyite. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, we nĩwe kiugo. Waga gũikara ũhoro-inĩ wa Ngai, we nĩwe ũhoro, nĩwe mwambĩrĩria wa ũhoro ũrĩa mwega. Na nĩwe ũhoro original. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka 14 thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 verse 14. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũririkanie. Noguo nĩguo Timothĩ ererirwo nĩ ithe wa kĩroho. No nĩ ithe wa kĩroho wamũtwarĩte wega, wamũgeithĩte. Andũ aingĩ arĩa twĩrĩte ithe a kĩroho rĩ, nĩ ithe a kĩroho kĩa ngoma kĩa ndaimono, kĩroho gĩtarĩ kĩa Ngai, na no tũrameta baba a kĩroho. No nĩ wega gũtaũraga nĩ roho ũrĩkũ. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni. Rĩu ndingĩ mendaga gũkararania. Hĩndĩ ndetĩtwo nĩ amemerekia amwe, hĩndĩ kwagĩire na mũathĩsti ũmwe wathiũrũrũkaga thĩinĩ wa media. Nĩgetha mathomeire ibuku rĩrĩ, ngĩmera niĩ ndingĩthiĩ gũkaranĩria na mũndũ ndeto cia Ngai. Maandĩko makwa ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, marĩa thomaga, marĩa niĩ mandeithagia, makwa marĩa thomaga makanunga, nĩ manganĩtie. Waigua ũkũikara gũkũ gũtirĩ Ngai ikara. Na no nganĩtio nĩ thimo. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ kũnyita kĩgui matũ. Niĩ ndingĩthiĩ kũnyita ngũi matũ ciene. Ikara na ngũĩ ciaku na kũu. Bwana asifiwe sana. Thimo 17. Ũguo nĩ wega gũikaraga arĩ ũrĩa wĩ ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. O ũguo tari ũhonokio-inĩ wa Ngai, ikara ũguo na ndũgacenjie. Na ũikare ũĩ Jesu Kristo nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ akuire mũtharaba igũrũ na akĩriũka. Tondũ nake we mwenye ndangĩhota gwĩkana, aikarire mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Ũririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto itarĩ na kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Rĩu rĩngĩ nĩ mendete ngarari mũno. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Jesu ahĩhĩre gũtirĩ we,
Jesu ari muthongo ucio ni uri munene wana tutigikaraniri ikara uguo we uwi na ndukanagerie kunjita micemani-ini teyo to ndingioka ni ndetitwo niguo ngukwiraga ni media house ciganona no ndiathire ngimera urimu to cio ndirutaga makinjira na tigwitigira uria tigira mundu cio ndagakurie ciuria muno gucokia ngimuriria ngure muno gucokia thi mucokie igire muno gucokia rimwe hau mugucokia ndiguka wana tijikire tutina tayugo na ndathie gukaranderia tai riu hata ino ngate ngikireka tai ino ti ya tai wadi gukiririkanaga cia mahwanjira gwitikira gwa tai ni reverend wewe tikia kwe Jesu naki huthire mai ma Ngai thinga karani uhoro wake na mai macio ti makwa mbere ya nding'uri ndii makunukite kuna ndii moimaga ku mai ndi thambe uguo mai ma Ngai njui kindu kia mbere no nginya wikumuthe wega thabuni ugithondekagwo ni andu no mahetwo uguo ucio no Ngai huthire mai ma Ngai maguta ma Ngai menjagwo na guku thi ure ngari mwaki ni ekunjitikia ucio mundu ucio mwathist ni ekunjitikia ategathia ngenoria ngietha script asa wira ucio ndirutaga na ndikaruta nginya Jesu akagira kanitha to ni ndiui onawe ri ndungihota gwikana onake muru wa Ngai ndahotire gwikana oririo ni Pilato ate wewe muru wa Ngai agikira ate waiga wewe muru wa Ngai akirora Pilato akimwira wewe ni woiga wewe ni woiga Bwana asifiwe sana athijiri keima kikionda ono gietereire uirogi uriko munene ithe ndoigwa gikwira we ni muru wa Ngai ithe ndomuria ciuria ta icio ndiendaga akondo guthikiriria uria ndiroiga ri ikara tona ndiroka kanitha kwanyu Bwana asifiwe sana uhoro wa andu matigage gukararaniria ndeto itari na kiguni arafu ri mwakararania no wahota kana ithuothe tugukorwo twi wini Bwana asifiwe sana ona we ikara uguo tarie wamera maguthikiriria ukera Ngai ni thengio no ndukana ikare thi hando Bwana asifiwe sana tetarigura tuingira Zoom ando makanita magrehe gali ikara na channel yaku na ikare na Ngai ciaku uganirwo gwaku tiga ukakweganithiria gwakwa Bwana asifiwe sana na tiwe ndirahinguragira channel kwanja ni aya amagreti wa Ngai na Karumurugi aya matari kiene aya matari undu moi aya ni uthamaki wa Ngai aya nio akiugo kia Ngai uri hinya Bwana asifiwe sana murume akagira muciĩ wake ndoka kwiganithiria nyumba kwene tau ndingiuka gwaku Peter Kimani ndute iratu nyambiriria hau kuigira maguru na tho ukonjikia jona de bishop waku ndakinya gwaku lazima ninyenyeke na gathikagiria kana riko kwina undu rathi na mbere ndaigua gukiritwo na ningwendaga guthii ndikwendaga guikara nigetha mwihika hikio kwa ni murahe gya kuria kana gya kunyua gaikara uguo thikiriire ni wega guthikagiria kana kitchen kuri ndu kurathi na mbere wacera kundu mwathani arogocwo wona tamatarokira no uhoro marakuhe kama ona ri ukwendaga guthii waigua werwo ai ndukureka turuthie gacai ukoima ugathii ukathie kuria gwaku no waigua Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno
koguo tutigũkararaniria ndeto itarĩ kĩguni. Tutigũcindana nawe ndeto itarĩ kĩguni. O ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Haya, takitũthomera-inĩ ya 15. Bwana asifiwe sana. Ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora na wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ Bwana asifiwe sana. Ũguo ĩkĩra kĩo harĩ ũrĩ gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai atĩ wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai. Na wĩra ũrĩa ũraruta, tau nĩ wĩra ũrĩa ndutaga, ona wĩra ũrĩa ndĩmũrutagĩra. Korwo nĩ advert njĩkĩraga nyingĩ, ngwĩciria tũngĩrĩ kũraihu mũno. No ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai. Na nĩ ũndũ ũtangĩnjonora, no ũndũ ũtangĩconora Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũkona tũtiũĩ maũndũ maingĩ tawe, no tũrĩ etĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. No ũndũ ũrĩa tũreka ndũratũconora maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩngĩ Ngai arekagĩrĩria wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ peace of mind. No ngĩona kĩhunjio kĩa ndaimono, ũkamenya ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna gĩtĩ kĩnene mũno. Nikio Saitani arageria gũkũgucia. Ũguo. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũrĩa tũkũruta ndũgũconora Ngai witũ, na ndũgũconora Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aithĩ tũtikona ihenya rĩu mũkoragwo narĩo. Ndũbira tũthiaga kahora, kana tiguo andũ a Ngai kahora. Ithuĩ no tũthomera-inĩ ĩmwe mweri mũgima. We nĩ tũĩ kwanyu mũthomaga na ithaa chapter 2. Ithuĩ tigana na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũgwĩkĩra nĩkĩo tũgwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wĩra ũrĩa nawe ũkũruta ndũgaconorithie Ngai. Tondũ Ngai, kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ atĩ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ngai ndangĩhota kuuga niĩ ndirĩ mũthingu. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu. Ngai ndangĩhota kuuga niĩ ndirĩ mũtheru. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga hĩndĩ Saturday ho ĩrarĩ ho mweri ũcio ũngĩ. Ngĩthiĩ handũ mũcemanio we, ndũĩ no tũkĩrĩ andũ tũgĩthiĩ mĩcemanio ũguo. Mũcemanio wagĩũkĩtwo mũno. Amwe nĩ ma-shareholders, nĩ mũkĩũĩ ũhoro wa ma-shares rĩu ya Kenya. Ndathiĩ kuo ngĩkora kuma na andũ a media. Ngĩgĩkenera Ngai na ngĩkĩheo handũ hoithie na ngĩkĩhoithie. Ngĩrĩkia rĩ, andũ a media arĩa marĩ kuo othe marĩ harĩ niĩ, mamũrĩkĩirie kamera. Tũkwendaga atĩrĩrĩ, ngĩmoria atĩrĩrĩ, tuma na mũcemanio na inyuĩ? Nĩ tuma na kĩrĩko na inyuĩ? Ĩndũ he maũndũ mangĩ mokaga Ngai agakwambararia agagũikia mbere mũno, tondũ rĩu ũkuonekana media houses area nene. No ngĩmoria no amwĩra yakwa ti nene. Kagakwa tarĩ kahĩ, kamedia gakwa tarĩ kahĩ, nĩ aya mũroka kũnyararithia mbere ya andũ. Ngĩingĩra ngari na ngĩthiĩ. Makĩnjĩra nĩ ũngĩatwĩra atĩrĩrĩ, okae nginya icicio-inĩ, tondũ wĩra ũmwe wa ũrimũ ndingĩruta. Ndũkanjirĩre gĩtĩ kĩrĩa njikaragĩra.
Ndukareke mundu akunyararire gwaku. Bwana asifiwe sana. Na ndukanareke mundu akuhuthirie undu uria wendete. Ngai itu nĩ mwĩhokeku. Tondu ndũngĩhota gwĩkana ũrĩ. Tũriguone atĩ Theophilus TV atĩ tarĩ gaciko karĩa kanini gakuhe mwana iria. We ni kĩrĩa hetwo nĩ Ngai ndiraga na ndinyararaga kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Tari kũrĩa andũ matindaga makĩgia mũtumia wakwa kũmwĩtĩra wĩra, ngamũria kamarona tarĩ kĩwĩ ũreka we, maragwĩtwo kahunjia, marona kũrĩa Theophilus tarĩ nduma ũraina. Thiĩ tũgũkũhe ithaa rĩmwe rĩa gwĩka atĩ. Ndirikanaga rĩrĩa Reverend Leto abutirwo wĩra, ndarũgamire kĩng'ang'a-inĩ ngĩra andũ ũyũ ndakainamĩrĩra arũme mathiĩ makamwandĩke wĩra, ngĩkĩraga mũbuto ta arũme arĩa angĩ, ngĩmera rĩera rĩrĩ ti rĩa mũndũ, nĩ ritũ ithuothe tũrĩhũthĩre ũrĩa tũkwenda. Noguo nĩguo gwaikarire. Mĩtego ĩmwe nĩ mũkwendwo mũgokĩria meciria, to kwĩ njĩra ingĩ ihingũragwo nĩ ngoma mũtekũmenya. Ngĩmera ndagathiĩ wabici kwa mũndũrũme atĩ ĩno CV yakwa ngwendaga mũnjethere handũ na ndĩ mũndũrũme. Ndiakĩhũthia mũno. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ti mbeca, ti gĩthomo, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai wakwa ti muohe. Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ arĩa maratinda magĩtũmana, tigai gũtũmana. Sasa mnatumana kwa mama ya nani? Na mũgoka mwĩhithĩtie ũguo na mũtumia. Tũigagĩrĩra ũhoro wothe metha-inĩ. Akanjĩra njĩrirwo. Ngama ũcio nĩ ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Hata kũnjirĩra kĩwe. Tondu wĩra ũrĩa ndĩraruta ndũngĩconora Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mwene rĩera, mwene indo, mwene ũtonga nĩwe njĩtĩkĩtie niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega kũrũgamaga. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩke mũtumia ngatha. Rũgamĩrĩra ũtumia waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũtumia waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũirĩtu waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũhonokio waku. Yaku ĩgakorwo nĩ ca, yaku ĩgakorwo nĩ ca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai tũgũkĩheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Ũhoro wa ma tũkũũheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai atũgitĩre, atũrũĩrĩre, atũhotanĩre na atũgimarie. To Timotheo ndatũririe mwana, ndũgecirie Timotheo atũririe mwana. Timotheo aririe kĩarie nginya maũndũ ma ũnabii wĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ
Thomaga ũhoro wa Timotheo ũkangenia mũno. Bwana asifiwe sana. Watu wa gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki, na Ngai akũhe ũũgĩ wa ũtumia. Watu wa gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, no ti mũndũrũme kĩhũngũio. Ndũgatuĩke mũtumia kĩhũngũio. Ndũkae gũconorithia Ngai ũrĩa twendete. Ndũkae gũconorithia mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Tathikĩrĩria ũguĩra-inĩ ya 16 ũigue ũhoro wa ndeto cia mũhuhũto. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ themaga ndereti cia mũhuhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Na nĩguo tigane na mũhuhũto, ũthemage ndereti cia mũhuhũto atĩ nĩ kĩrĩra. Rĩitũ tũkĩheana kĩrĩra nyũmba itũ, Jesũ arĩ mũthũngũ. Themaga ndereti icio cia mũhuhũto, ariũ na ithe witũ, itirĩ kũndũ iragũtwara. Nĩ igũtũma wage gwĩtigĩra Ngai na wage kwĩnyihĩria Ngai. Ndio mũndũ arakũhe ũhoro akĩgũthaga rwara na ngĩya igego angĩkubero. Themaga na rĩa mahana ũguo nĩ Afineto na Humenayo. Tareke tũthome tũigue ũhoro wao. No rĩrĩ, raini ya 16, themaga ndereti cia mũhuhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Ici nĩ imũndũ cia mũhahi. Ahumenayo na Afileto nĩ andũ a ndeto cia mũhahi. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Mũhumenayo ũyũ nĩwe wakinyagia ndũmĩrĩri. Te Jesũ oigire atĩrĩrĩ, no atharie nyũmba ĩno na thikũ igĩrĩ thatome ake na maigua maririkana nyũmba ĩyo, kĩgongona kĩu gĩakĩtwo matukũ maigana nĩ Suleimani. Makaigua manyararĩte Jesũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire? Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkane. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 18 igue Ahumenayo na Afileto, nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka, na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Ndũgatuĩke Mũhumenayo kana Mũfileto. Bwana asifiwe sana. Tondũ Mũfileto na Mũhumenayo ahĩtanĩtie na ũhoro wa mabiũ. Bwana asifiwe sana. Na ahĩtanĩtie na ũhoro ũcio na ndaraconoka. Akagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. We ndũgetĩkĩre kũgarũrũkanĩrio wĩtĩkio, tondũ harĩ ũrĩa ũthomete na nĩ ũmenyete Ngai waku nĩ Ngai. Rĩu ũragarũrwo wĩ mũgima ũthiĩ kwa atĩ ũtuĩke atĩ ningĩ nĩ wagarũrwo, ningĩ nĩ wahonoka kĩa ngomi, nĩ wahonoka ngakĩrĩkũ rĩrĩa ũkũrire. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio wĩtĩkio. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio Ngai ũrĩa wendete.
ndugetikire kwenderio guoya ni andu a nyumba yanyu kawe takimenderia hinya uria winaguo. Bwana asifiwe sana. Nituraiguanira ari na reithe witu mutikiuge ameni nene ndimwire undu ungi tathikiriria uigue thini wa kamaraini ka 19 no tareke gucokerera kamaraini ka 18 nao nio mahitanitie na uhoro wa ma makoigaga ati uhoro wa kuriuka riu ni urikitie kuhituka ai niguo maroiga Jesu ni muhituke ni mahinda kirikaniro gikuru ni kihituke ni mahinda niguo maroiga na makagorania witikio wa andu amwe ruo gutinda hau witikitie nduiye tunini wone uria Ngai egwika. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra na Ngai witũ aroturirikana. Ndenda kumenya kana tũrĩ online tutigakorwo ningĩ nĩ tũthinĩkanirio. Ithuĩ tuikaraga tuohete iratũ nĩ mwaigua. Ithuĩ tutikaraga ũguo nde no ukore ona gũkũ YouTube nĩ kũingĩrirwo. Ũhoro wa Ngai wageria kuohwo kana wanyitwo mĩgwate no ndũngĩnyitĩka. Haleluya. Thikũ na iteti nyingĩ Ngai nĩ thengio tondũ rutie wĩra wa waganu wa kuoha kiugo gĩaku matukũ marĩa matarĩire nĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue laini ya 19 ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire nakĩo kĩorĩtwo rũri rũrũ atĩrĩ Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani na atiganage na maũndũ marĩa matarĩ no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. We nĩ wĩkĩrĩtwo rũri ruohonokio na we gĩtina gĩaku rĩ nĩkĩo ndakwaithĩ tũtikorwo na ihenya tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo rĩ nĩ kĩrũmu na no gĩtũre na nĩ gĩtũire. Bwana asifiwe sana. Na rũri rũrĩa tuoretwo ariũ na ithe witũ rĩ nĩ ruohonokio na rwa kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aramenya twĩ haha na tũrĩ ake. Ithuothe haha hatirĩ mũndũ wa gwĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe haha hatirĩ mũndũ wa gwĩte ariũ na ithe witũ. Na Ngai nĩ arĩ tha tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo no gĩtũire na gĩtũire nakĩo kĩoretwo rũri rũrũ atĩrĩ Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani no atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Ndagatigana na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Wagweta rĩtwa rĩa Mwathani tigana na waganu. Nĩtwaiguanĩra ariũ na ithe witũ tiga kũhĩngĩcwo meciria tondũ ithuĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩhande ũrutani-inĩ mwega wa Ngai. Ona nĩ ũthikagĩrĩria ngoro-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ ũyũ mũthuri ona tũkũma rĩ tũkiragĩrĩria haha tondũ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũkũmani ndarĩ ũndũ ũngĩ acukagĩrwo. Ũyũ kanitha wa gĩthiri ũcukagĩrwo gũkũmani. Mũthuri ũyũ rĩ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake na tondũ rĩga nĩ mũkũmani nĩ mwĩkeneri niĩ ndirĩ thĩna ndirĩ kĩeha ũrĩa andũ meciragia. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene thĩinĩ wa thĩna ya Ngai. Kĩrĩa nyonaga kĩnene nĩ kiugo gĩkĩ gĩkinyararwo na andũ makĩaga gwĩtĩkia uge wa Ngai. Na ndiguoyohagia ndũgecete no nguoyohie hau atĩ na mĩcinga atĩ ũnjohie hau bara atĩ ũnguoyohie rĩu niĩ. Nĩ thiĩ na mbere na kũrĩa gakima gakwa na thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ndĩka na nditĩraga harĩa ngũthiaga tondũ kwĩna guoya.
tukuhitukana kuu to ni njui ugitiri ti wakwa ingigitira nake hindi mwe tutunganire na muthuri umwe agithekia muno haha tiarae kijuria atiriri bishop mwathani arogocwo na rangeithiria haraihu wi wiki no njuke ngiriwa atiriri arori atia Bwana asifiwe sana ngimuria ukwendaga atia ngwenda kuria kana no njuke hau uri ngugeithirie hakuhi ngugeithie na guoko ngimwira ino uke akijuria tere he ndakena ngimuria niki togwiciragia we murigiciria wina bodyguard nyingi riu ni nguthuraga itikanjike mathara ucinjikie na niwona ndina thuti na tai kaiciha ngimuria ndu wi wiki ngimwira indi nyingi nduthia na bodyguard ngimuria ciake we niwe bodyguard yakwa nona mundu uria angiuka kungutharuhi haha wi haha ndungiura ukugitira bishop waku ithe tugitagirwo ni Ngai akijuria ati nie dinanyita ngimwira tigo uguo nitunyue cai ati cafe tuikarite thi hau tugithekaga ngugurire ndubia anyua cai akindora uguo akona nginya witoka kungeithia kona tari bodyguard ni ndiendagia migunda ndigirukia mundu njiite kaitwa murathime etikirie twatigana ndimandoka haha njoke thie Bwana asifiwe sana na nikio Jesu Kristo amuririe ati nduraga na inyui hekalu mahinda mo no mutiahotire kunyita lakini kwa maana mko katika hali ya utawala wa shetani ni mukite munyite tare muici mumurage Jesu jaberi urume niguo amerire Bwana asifiwe sana mutu tugana na tugeithanie high five na turutanire wira Bwana asifiwe sana witikio wa kugitirwo ni Ngai witikio wa kureithio ni Ngai witikio wa kumenyerirwo ni Ngai na ngamenya Ngai uyu ndangijika uru ni kuri mundu heaga wira gwaku ukaigua mundu ucio ni uramwihoka muno mundu ucio ni uramutia muno kuringana wira uria umuhete tondu ni mwihokeku ni araruta wira wega uguo no mwihokere kila kindu ona seji ni acokagia uririkane na ni ndi muruti wira wa Kristo niwe uhete wira Bwana asifiwe sana na ingihokeka wira-ini uria hetwo ni Ngai ni ekujihokera security njega ajihokere ugitiri mwega tondu na ungumania Bwana asifiwe sana ingitungata itari na pride thiini wakwa Ngai ni mwihokeku kwihokerwo maundu mothe ona ugithii thiagwo kihugaga ni andirikanaga rimwe turi andu-ini tondu ni tui Ngai uria twendete uria tari na uria hana Bwana asifiwe sana ona gimto tuganire nake akijuri tari we wikuaga mutikona mbeca mungihota kuriha ndereba ngimane ndiko ndi muritu ni ndikuaga uguo ngekua ngekora ni nginyire kuria nguthia uguo ndiri muritu ndiri na weight iyo ya kumakia andu ati no nginya ukuo no nginya uhingurirwo murango Bwana asifiwe sana ni njui kuhingura na nyina andu angi tari maundu matoe ruta wira wi muruti wira mwihokeku hinya wa Ngai ugutwarana hamwe nawe ugitiri wa Ngai ugutwarana hamwe nawe Bwana asifiwe sana no torania wa Ngai ugutwarana hamwe nawe maundu-ini mothe
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twatigie ndagĩka 7 tũrĩkie. Rũciũ nĩguo tũkaingĩra Zoom hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ ndĩkĩrie tũmaũndũ twĩho, na ona ndakĩrĩkĩrĩria rĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku. Rũciũ tũingĩre wega Zoom tũtarĩ na ihenya. Ũguo rũciũ ũgoka wĩharĩirie. Nĩ tũgathoma maũndũ merĩ matatũ marĩa Roho wa Ngai atũteithĩtie namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hena bills mũtarĩhĩte ũrĩkie kũrĩha, na wambe ũrĩhe cia gwaku, ũcoke ũrore na mwena ũyũ ũngĩ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na rithi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo. Ũguo nĩ mũkũnjĩtĩkĩrio na rũciũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo, tondũ rĩna maũndũ maingĩ ndaigua maroka makĩhingũkaga. Bwana asifiwe sana. Na no ngamũhe thiri ya ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3 na ibuku rĩa Timotheo wa mbere cigana, koragwo arĩ cigana. Nĩngũrora ndigakũhe ũhoro ngũheni, no nĩ harĩ ũhoro ndenda kũmenya wĩ haha ũguo wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra warĩkia kũrĩha bill ciaku ririkana cia Ngai ndũrĩhĩte. Reke tũheo rwĩmbo. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.